Gĩcunjĩ kĩa 83 kĩa aruti wĩra bũrũri-inĩ marutaga mawĩra ma jua kali arĩ hamwe na wĩra wa mĩako ya mahiga, gũcinĩrĩra cuma, gũtuma nguo, gũthondeka iratũ na mawĩra mangĩ. Namba nene yao ona kũhana oro ũguo matirĩ maratathi kana certificate cia gũkũrana ũtaaramu wao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhingĩrĩria aingĩ kwĩgwatĩra mawĩra na kandarathi kuma kũrĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja ya bũrũri. Thutha wa mĩaka 4 ya thirikari gũcaria njĩra cia ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa aruti wĩra mangĩkũranwo, Ministry ya gĩthomo ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa ũheani wa certificate KNQA rĩu nĩ maharĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo gũthũrima ũtaaramu wa aruti wĩra aya na kũmahe certificate cia gũkũrana ũtaaramu wao thĩinĩ wa sector itiganĩte. Why we are here is so that we can provide to this country a policy that is going to open up doors to people who have been forgotten, yet we know very well that they are doing a lot. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Alice Kande nĩ atarĩirie atĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ aruti wĩra marĩgeragio thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia ũtaaramu wa kothi cia ũrutani, mathomo ma arts, mathomo ma biacara, kothi cia moko hamwe na kothi ingĩ, na certificate ĩrĩa mũndũ aheo no ĩmũhotithie gũtwarithia na mbere gĩthomo thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte. The framework allows for progression across those pathways. So I can move from the skills pathway and get to the formal education and training. And that certificate is just like any other. It's not even written on RPL. If you are assessed by the University of Nairobi, it is the logo, it has the logo of the University of Nairobi. Kamĩtĩ ya ataramu kuma honge itiganĩte hamwe na ngwatanĩro cia andĩkani makoretwo makiunanĩra njũng'wa nĩguo gũthũrima ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkinyanĩrio na nĩ honge irĩkũ ikũheo marũa ma gũthũrima na kũhe certificate aruti wĩra aya. Because recognition of prior learning does not really emphasize on training, it emphasizes on assessment and awarding certificate. It is those that have the mandate to assess and certify that would be able to participate in this. Not a normal lecturer or teacher qualifies to assess RPL. Even if you are a teacher or lecturer, you will undergo some training. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie marĩhi kũringana na ngathĩ ĩrĩa mũndũ arĩgeragio, marĩhi marĩa manyihĩire mbeca cia igeranio thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia mathomo ta TVET na university. One is basic education, and you know that in Kenya it's free, is free basic education, so we don't have that level in this. But from level number 2 to level number 6, which gets us up to diploma, you find that we've actually identified the cost we are going to be charging, and that applies in all the skill areas from education all the way to services. Ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ ũrĩgeragio thĩinĩ wa ngathĩ ciothe cia gĩthomo, kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũkĩgerio thukuru-inĩ cia kothi cia moko kana TVET thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa kerĩ kinyagia gĩkĩro gĩa gatandatũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie gũkũrana na gũthinga mĩanya mbere ya kũrugũrio kwaguo tarĩki 6 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.